Nduge in quotes irimo igere andu ari matamenyete maundu maingi no mathondeke muci wao no tore muno. But the problem ira twiho ni atiriri andu aya ni mamenyete mastailo maingi muno oneke kana surprise you no the wendu hikanita ni hikanetie no ukoro kahari havaga sex gukira tutigacoke kuhuthira kahari tuhuthere kahari. By the way, people who are outside, it's not personal. People who are outside marriage ona tutige kuhuthira kahari anake kahari tugage Negera tutige kora singular go plural. By the way, that is the truth. Matahikaneti no they are having sex more than people in marriage. No kwanja ni marona varieties na ni maracenjania ungirumiriria mundu metuone no ni keki numire irio ona atakwendete. For a man, sex is not love. It is not. By the way, ona ungikoma na mundu nduri no horo nake we atiriri ngurie wakiuga uguo ai koma ranyoka na guoko ni baby ora ngithie tauni-ini citu ri gutire tauni itari airitu akwiyendia kimwiri na mundurume na agarume ngai atuiguagire na tondu riri mundu utari wona ona ndu yaumanite naku wa mukora na ndu na niramenya ni akomagwo nake ni andu angi mwaiguithania matano na wathie waruta nguo ciothe mucenji uyu na ndungiconoka ukihemera hau iguru we ngai ikayarume ti ngai uri twagire gutuiguira ngai ugatuiguira no me nginya ti ati no ithue nginya bible ine mundu etagwo Juda na niguo ekire. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩto ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ni thitina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ngika na kundu kuria guothe ukoretwo ngithi maundu maku makoretwo makiagira ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbari ya marigu kwina andu angi manjitaga mama wa murio uranyamukire mwako ĩmwe kumagie mukawa wa Rainbow Hotel guku mwena wa Ruiru ngienda gukahandu kuhuruka na family yaku na arata aku ukocere mukawa uyu nigetha wone maundu macio tukwira kana ni mama tukuragira tabarĩra cia gugutara ukuwigia na gukuonia njira rimwe ni tukuragira maundu maritu ndu makwa makira thiini wa uturo rimwe ni tukagukenia kwina andu angi moka gukutondu mekwenda gutarwo nike twitaga the only family with positive vibes, the Morio family gakunyita ugani thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi tondu tuthina mbako tukionia mekere ikwitira ukoro kihoni Train Africa and finally Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Akunyita ugani thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi twina Pastor Ndegwa Bull nĩarĩkĩtie ũka thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi rĩrĩa tuko tukinyitanĩra. Karibu sana. Thank you so much, asante sana. Karibu sana thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi. Pastor Ndegwa Bull nĩoka thiini wa tabarĩra na ngwĩciria nĩrethete kamũbuto gao gagũtiza cenji
Ona nginya mũbuto waku ũrahana na ngengere. Rĩu ndĩrahoya Ngai akĩhe mbia. Igĩte mũthenya ũcio ndĩrarandi kũu tere mũno. Ni rĩu ona to Ngai ndahoya ahe mbia ngũre ngari hanine na mũbuto. Good. Ndukananie ngari. Rĩu ndahoya Ngai ahe ngari ihanaine na mũbuto. Ni. Nĩguo nĩguo. Rĩu ĩno ngari gĩkorwo yake wakara wa ngoikoni. Ĩrĩa gakorwo nĩ ũhoro wayo. Yes. Tutika men a calibrate rĩu grakire rĩrĩ kũ. No niĩ ndĩkanda. Mũndũ ũrĩa akorwo black na white. Bathe ũkorwo black, red, white, green. Tani ũkĩnjũria njango green itakĩmenya nĩkĩ. Harĩ nginya ĩtagwo goat eye grey. Ayo ndiũĩ. Nginya beige itakĩoneka rĩrĩkũ. Rĩu niĩ no mũbuto we ndona mũbuto mwega rĩ. Ithe tinga wĩkĩra bata ti ũigĩre mwĩrĩ. Yes, otherwise gũtirĩ na ũru. Rĩu ũrĩa ngwenda kuga nĩ ndatiga. Ndũkanjie kwaria maũndũ. Ũrĩa ngwenda gũkwĩra atĩ rĩu ũmenyaga rĩrĩ. Type of vagina. Kĩngwĩrage ũrĩa tũikara gũkũ thĩ ĩno mwana witũ. Reke ngũheage. Rĩu inyuĩ mũtũraharera rikiki. Rekei tũhoe. Ngũgĩ nĩtũkoretwo tũkĩrorwo nĩ aciari. Aciari aitũ Ngũgĩ. Keũre ngengere. Mwathani Ngũgĩ nĩwe wamwĩtire. Era ũrĩgate. Rĩkĩ ngengere no njũka gũkũ atĩ mũndũ. Ndĩranjĩra atĩ niĩ ndĩ mũndũ mwaganu mũno ũyũ. Atĩ kwanja ingĩigua thuru arĩ yagwetwo njaga magũrũ. Mũndũ amenyithagio akoe mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ nĩ andũ. Niĩ ndiĩtĩtwo ahunjia ndiĩ. Arĩa metĩtwo mamũhe ũhoro wa muoyo nĩ aya ni. Anga nĩtũkwambia mũrona atĩ eroreri aitũ twanjie kũhera Ngũgĩ anake ahunjie kana tũreke athiĩ ũguo. Aca nĩkĩo njikare mwena ũyũ ndĩ mwena ũyũ. Gũtirĩ mwena ũtarabatarĩkana andũ. Tondũ ona mwaki-inĩ no arakĩbatara andũ a kũhĩa. Tũtingĩtuĩka tũgathima tuire ithuothe. Tarĩu kaharia rona ĩgakorwo njocero njega mũno kũrĩa gwa Caitani. No Caitani akanake ndarĩ hakiri tondũ rĩrĩ. Yani angĩkorwo tweka ũrĩa Ngai endaga tũheagwo muoyo rĩ. Weka ũrĩa Caitani endaga handũ hagĩkũhe indo njega rĩ. Hena andũ gũthoma maandĩko-inĩ Bibilia thĩinĩ wa Korinithu 7:16 kiuga atĩrĩ. Ndũgathinge mũno ndũgakue. Ndũgagĩtuĩke mũndũ mwega. Macio nĩ mandĩgwĩtaũrĩra ũrĩa ũrenda. Nĩguo moigĩte we kengũthombere we. Nĩ gũthinga rĩrĩ. Tũkorwo wĩ mũndũ mwega. Nĩ andũ arĩa mendaga gwĩtua Holy Joe. Nĩ kũrĩ andũ makendaga gwĩtua Holy Joe. Ta mathomere. Yani nginya kũigĩte bathi hau Ngũgĩ ũmũthĩ. Ndakonda mĩthoma by thaa 7. Tiga gũtuĩka mũndũ mwaganu mũno kana mũndũ mũkĩgu mũno. Nĩkĩ gũtũma wende gũkua ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. 20 kiuga atĩrĩ nĩ magũtirĩ mũndũ wĩkaga wega hingo ciothe na gũtirĩ ũtehagia. Rĩu hena rĩiga atĩrĩrĩ ndũgatuĩke ningĩ mũndũ mwega mũno. Ĩyo basi nĩyo ngwendaga nĩ njũĩ nĩ ĩho. Ndũgagĩtuĩke ningĩ mũndũ mwega nĩ ũgwĩtwo rũgongo-inĩ. Andũ arĩa no reke ngwĩre. Tũgeithia. Ũka ũnyitĩte mateka. Tarĩrĩ tũrĩa twanyitagĩra mbũri kĩa hinya. Inyuĩ gũtuĩka ũguo wĩihĩ. Niĩ kwanza reke ngwĩre. No niĩ ndiarĩ kĩhĩ ndarĩ kahĩ. No cio wehe maũndũ mekĩka matarĩ mega. Ona ngwetere uge atĩrĩrĩ tũthikĩrĩrie tondũ na ndĩciragia niĩ tigari gũcinyitĩra. Niĩ thikũ ici nĩndĩremenyerera na mũrore eroreri aitũ nĩndamũgeithia. Niĩ nĩndĩremenyerera mĩario yakwa twĩna Ngũgĩ mũno tondũ atĩ Ngũgĩ auga tiga gũciĩnyitĩra. Ngengere ĩyo nĩ atĩ nĩyamenya maũndũ marĩa bangĩirwo. Wĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yaku. Ndiũĩ kana nĩũrona mũndũ iria ciũkaga cia gĩcagi wĩna ũhiki makeheo marie na mũndũ erore andũ arĩa mokaga kwaria ũhiki waku. Tondũ waigua mũthuri akiuga tũtiretĩkagia tũtionaga Ngũgĩ ta akahikania tondũ nini-inĩ wake ti rĩmwe kana merĩ twanamũnyita na mbũri. Twanamũnyita mbũri-rĩ. Na Ngai nĩ mwega atĩ mwanake ũyũ nĩwe ũyũ nginya ngũkũ tũtiũĩ. Nĩ Ngai nĩ mwega atĩ mwanake ũyũ nĩwe ũyũ nginya ngũkũ tũtiũĩ. Nĩ Ngai nĩ mwega atĩ mwanake ũyũ nĩwe ũyũ nginya ngũkũ tũtiũĩ. Nĩ Ngai nĩ mwega atĩ mwanake ũyũ nĩwe ũyũ nginya ngũkũ tũtiũĩ. Nĩ Ngai nĩ mwega atĩ mwanake ũyũ nĩwe ũyũ nginya ngũkũ tũtiũĩ. Nĩ Ngai nĩ mwega atĩ mwanake ũyũ nĩwe ũyũ nginya ngũkũ tũtiũĩ. Nĩ Ngai nĩ mwega atĩ mwanake ũyũ nĩwe ũyũ nginya ngũkũ tũtiũĩ. Nĩ Ngai nĩ mwega atĩ mwanake ũyũ nĩwe ũyũ nginya ngũkũ tũtiũĩ. Nĩ Ngai nĩ mwega atĩ mwanake ũyũ nĩwe ũyũ nginya ngũkũ tũtiũĩ. Nĩ Ngai nĩ mwega atĩ mwanake ũyũ nĩwe ũyũ nginya ngũkũ tũtiũĩ. Nĩ Ngai nĩ mwega atĩ mwanake ũyũ nĩwe ũyũ ngi
Ukarigwa atiriri mundu no ko andu batare break cia kanua mundu no muheire handu ha gukiaria ana wesi ndi mwega aje we mcio githi kumwera we mwana ka taikara hau uyu mwanake uyu ndi witu twarera mora macukuru uyu ona hendi macukago na mwarimu wari mutumia muko kana nigio kigwa muritu wangui bahu mari arutite wira ukageria nginya gukanyangia kamwira niki ndagicirire aca ndui no nginya twarie mawiko ma Ngai ithuĩ tũraigire tũrĩaragia ma na kũraha ũrĩa Ngai ekĩte mũirĩtu he ndĩmoranĩte na mũthuri ũrĩa mũkũrũ warĩ wociberia mũirĩtu arĩ mũndũ mũtana mũnini nĩ mũndũ watanahaga rĩu ũkageria gwĩkiria mũndũ ta ũcio na we nĩ ndĩrona no ũthiĩ karaini kau rĩu we nĩ tũrakũwatch mũno anyway Ngai witũ aro mũrathima na mwĩke wega nĩ ngenaga rĩrĩa ndoka gũkũ na ngũgĩngwĩre nĩ ngenaga nĩ kũigua response ya andũ eroreri na family yothe ya mũrĩo family all over the world na nginya rĩrĩa ndathiĩ kũrĩa TikTok Ndegwa Bull Kenya rĩ nĩ nyonaga andũ marakwĩrorera me thĩ yothe na nĩ maugaga nĩ makenaga rĩu team gafta rĩu me Ramathani thaa ici nĩ wĩra Ramathani matirarĩa kana rĩu Ramathani kũrĩa ndũĩ andũ arĩa nao hĩndĩ ya kwĩhinga nĩrĩo marĩaga mũno tondũ marĩaga maita ta mana rĩu hĩndĩ ũiguaga makiuga nĩ mehingĩte rĩ already ambagia na kũrĩa akehinga mundu akwa rehinga kuma thinacara ri okagira thaa 11 akehikira gitoero ikiare kinya thinacara hingire riu ate thinacara guguo na atie kwihinga riu ninge waine niguo maikoragwo na ni maikenaga muno andu aya mekuria gas riria maratuigua haha na ndikire na uru nie no ndiratwarithia ngwiraga nie ngoragwo ground nie ni ngoragwo ngimenya uria ground kuhana na ground ti kwega ngugitha ici haria turi ni kurito muno na ni ndikitie kumenya eroreri aitu haha almost 60% ni andu matigitwo ko ni andu mena dry spell na the next 40% mari njira ya gutigwo uti andu hena thayo ni kurito muno na riu ndirakira kari ora tena dry spell kari maitho ndwene ukamenyagirira muno na ni ndireriria andu nginya kanitha-ini ngui hagi cimenyererwo muno tondu anakega mwanake mwega woka andu ahonoku kuri muhagani na matagirire kwanza mundu anashama sex nona mwanake virgin na mwiritu virgin no aikare uguo no aikare tondu oi maundu mau no wanashama ati wanega atia wanashama kahari wanega atia riu ona tigo sabare kuria no kahari nie kahari ndikamuingirira no ho ukiuga ni uhoro wa gukorwo weti wa gucama ni wa kumenyera wa kuria tureka guthie riri na ndia kuheire oro tugathi kwa burafi kubika show tureka burafi athoko kahari akaringika burafi no aringikire burafi apotiga munathi urathia kiringika wewe mwe oria wako akakana ni ungi aheraga mehia wa kahari mehia wa kahari bakimutoria kigwa wewe wanagira kari atakire njukwa kiri haha uyu nduburie kari ako niguo oya guoko ndanoya andu nimatie kuhagani muno let me tell you for sure let me tell you na hani nyenda ku advice the young people kwi maundu maria matumaga nginya wiguciririe maundu sexual ona kwi andu mauga atiri ni pastor hoera ni nguaga mehi ti kugugwaga ni we wiikagia no ye ngurani ya kugwa swimming pool na kuingira we ni we wiikagia we ndi we wikuo tondu riu ri wa mbere ri ndwiko wi mwanaka wi muiritu gwa kunyua kahua uriaga matumbe matatu ugakora kahari ihurite matumbe mana hau ati na coffee ni kunyia hwai black coffee by the way gwake ndi coffee theri coffee mugakora mundu ucio hau ningi mukora ni wocio na kinyamu kinya kiria gya kwa njeri wa uji riu mundu ucio aritindaga kanu utuko na muthenya no kana aikonde gukwa kinyonge manki we no ni riri we njuriga kuona hena na keme kuta wira mwaganu kuria Mombatha mekuria Mombatha ri riu maikaraga feri-ini mona mutumia mutungure akaruga na thutha wake uguo kai we no wonire horo ucio na kai arondeithia ndikone maundu no wonire horo ucio hendi no niki kuraringana na hindi mwiriga guthie Mombatha kai horo ucio asa ndio wari media-ini
akadio ni rona ndana riu we mundu meru we mutumia ukaigwa githigithora guko thutha kari ugacoka igwa waheha ngoma rohotwo Shetani ashindwe. Riu mundu ucio aimaga bere mwendo ria agacoka atũraga hau agacoka agathie akaria githĩ ti kũrutithio wĩra mũru nĩ ngoma ngoma kũu nĩ kwa ibuti nĩ ngoma rĩu ngugaga atĩrĩrĩ young people mundu niwe wagire kurora maundu maria mangituma o avoid ukorwo uri very sexually active nona we niwe wagire kurora ni maundu mari kungwika niki ta riu ndungikorwo fiu we wira waku ni kwirorera porno na movie romantic ucoka gutindage haria o Sunday ni uraumira uthi uhoerwo ndungihoerwo o hindi urona pornography ruhocio niguo urekira mwiri-ini waku you see andu nio mahingura atumira ngo twa kuingiria maroho thini wao nginya roho ucio wa kunyonga banki mundu ambagiririo muthenya umwe akaguciririo ringi ni kanda itindaga na mbica ya muiritu thimu-ini na nona ciiritu ici cihuritie mbica itari ngu cirathie beach mundu agekira hau uguo gakiria ka bikini na kabra riu mawakora mwanake uiguage wine ni imba wa kahari no kuhumara haya no ti kahari uyu no kahari niwe kahari tutigoja kumuingira no tumuhete maximum ya mwaka uyu tumuhete maximum ya mwaka uyu tutigire nake ni akigia mundu aya sati atiri mundu atari interview ni cio nyingi ene wereke choka ria nyuma ka interview ni agwa interview andu ni mekithio interview wathani mundu amenye haria interview guikinya riu ri juma hau andu aingi kire gituma matinde nginya makiuga ni mararota na sexual husband ithe matitinda makiuga atiri ni ngoretwo na metagwo atia spiritual husband nyonaga thaa thita oka what do you watch niki wiroragira ni conversation ire utindaga nacio no giba mahoya athie that is very hard it is very hard no vio ungikorwo tu anyua cai utari cukari acoke akora ngima na thukuma ngugie ngima gakima kega na thukuma kana kamucere ka mboco ri kangiruta ku spiritual husband ukuruta ku no kahua ri urianie ni urianirie ni uriire indo icio njugu matukuyu njugu na njugu maindo macio mothe ri ucoke maundu mari urerorera conversation iria urathikiriria ciothe no nginya uri utukurinjia kugia na maundu macio koguo andu aingi ona aria matinda makiuga ni attack ya ngoma ndikwere attack ya ngoma ni murango makoma nio mahinguragira ngoma murango aingire tariu aya megaf ni matura makiuga guku desperate ni kunina thie fasting ucoke utige kuria ndikiti kumenya muno ri mundu nikio gwicianga nikio Kristo igire atiri andu mehinge kuria tondu rugari ni uthiraga mwiri urugari ni uthiraga ni uthiraga ti guthira tondu ningi ungithira wagire uthie thibitari hera buraji engafure igire atiriri kunyonga lazima lakini utumie mkono mmoja ukitumia bilioni malaya atutuike Facebook heguo ko kubwe riu nake ucio ndakwira kunyonga kwanja riguo baiga lazima wanyonga acio akunyonga 90% ni matractaga maundu macio metaga spiritual husband na mundu wa kunyonga ni hinya muno tambore kendore giti giki ni kiranyita handu no ni ukinji handu ngujitite kai gya ukamata kai kira koroge akija kai ngomi cia kwanyu cia rauka cia kurongorerio kuria riu ri andu aria othe manyongaga 90% matigiaga na successful marriages 90% tondu ni matiguaga satisfaction iyo wanjia gwika ndui kiga kira gigithondekwo ngai ni abangite kira kiagire kuingira na haria agire kuingirwo niki riu wanjia guikia indo ingi kwenyita migwate wanja kwenyita migwate menya ni agaru muno maranyongera mandike haria kendo boka kubirekeria hanga saradi ejite ngai saitani rohoto bajiri ndogo ejite oguo ete ko iya nginya kasaradi mugithia kuria ciari maratwirorera akire uthi tubere ciara ciorire karibu utuku no no tureriria ciari atiriri na ndirari andu hangi na ndameririo na haha na ndimacokerere please gai uco akwiraga iretu anyu ati maisha macio muragerera ni twagereire maundu macio mureka
nä twekire aya ona matukio kunyonga nä kuga ona aciari tu matakio kunyonga maniki niki gutire muciari uyu na ndingikora muthenya ungi tothiurie mamu wanyu BJ riki ngai witå arogoco maitå nä ahurũkire rä ahuruke horo mwathani arohe maitå kä hurũko kä ega tondå nä ehereirwo nä mathä na marä a magakorwo nä atumia amwe aya aciari manyina mao mena depression rä u gå kwä raga atä rä rä wa mbere må ndå å ratå igua haha watch what you eat na kuria ngugi to kuria na kanua maitho maya ni mariaga to maitho nimo mariagira brain maitho maku mariagira brain yaku na spirit yaku number 2 matu nimo tondu mandiko muga atiri witikio the faith comes by hearing and hearing the word of God koguo ri faith ya kunyonga na gwika maundu macio mangiri comes by hearing gutire mundu naturally utonetio gutire mundu wanjirie kunyonga naturally atonetio either oneirio high school either oneirio maraingirire group gaf either guku Nairobi kana ko gicagi he mundu wamwirire he kaundu mundu ekaga kaigwa wega gutire mundu ngugi wokiririe uguo na no matwandikire hau akiambiriria naturally kwi maundu maria naturally ta mwana kuoka number 2 nta mundu kuhikania guti mundu kwiraga ni haha thimithia mubango wa Ngai nikio wari riri ngugi mubango wa Ngai wari andu eri virgin mahikanie mubango wa Ngai wari andu eri virgin mahikanie nigetha eri marutane ndeto ino no riu urakora atiri virgin acemania na PhD holder Tayurezi uri okaigio ni kari agatungara virgin yake ndundue guo nie hakwa ngurugama nati ni virgin kari ni arugamitie uthingu oto yarutitwo ni aciari ake kume ni mundu muthingu arinde tikere mundu muthingu riu thina uria twina guo muingi no rehete a lot of divorce and separation riri mundu mwe ni emenyerera mundu mwe ni ikara wega ngugi na mahitia maria marekekania atiriri ngugi andu magana imwana hari imwana umenye mundu rume ndakuria atari mbeca ri nginya libido ekoragwo thi tondu nginya mundu wa gukuhe keki utari mbeca ri arauma ku ndegutire matituraga na ninge bia ndaiguire amwe makiuga atiriri ati thwariga no unyite no gwa kurugira ri niguo gutari riu ri no wiriririe riu mwanake atari mbeca ni mwega na ikara kanitha-ini no menye mwiritu utari mbeca nake ninge ni thina munene ici mwanake atari mbeca ni advantage ni aigaga uthingu mwanake utari mbeca uthingu ni akuiga uthingu ikaragwo naguo nginya thiomi kulimba buria eri nai iguru kuhingukira nake no muiritu na nikio njiraga wadadaya ethaga kanyamu ga kugia na kindu giaku tondu muiritu utari mbeca aturaga hoyaga nigwiragwo ni atikia Ngai ni akurehe kigogo riu gutire igogo itituraga he mundu gwetereire ta kigogo ririe na arumbe tutiheagwo indo cia bure he mundu gwetereire ta kigogo handu na tondu thina ni ukimurire ri na nenda gu compete na acio angiri no nginya kende guikata kirathi kiu riu menye airetu thina urokira haha airetu maria maisha mathiururuka ri agacoka kanitha-ini na akaraihia nguo na agakira gukira kana ikurira kuu kanitha-ini na nginya gutuika aca nake mwanake ungi utuire hau kanitha-ini ri akona muiritu aona muiritu makanyitana magoka gwi Pastor Bull na to ni nani ndina ihenya ria kumahikithania nigetha kanitha gwako kugio hikire na uko ni kurekwo mohikire ni ona ndikumu tondu ni ungiuka no nginya unjire lazima uniambie mwire atia ukoretwo ku ni ndukunyitithania nie tondu andu amongioria gukigwa ukoretwo na boyfriend cigana riu au ndirenda mwanake waku akoroho icio ni ciuria ngukuria wiki ukoretwo na boyfriend cigana na wi muiritu girlfriend wina cigana nigetha ahote guteithia mwanake uyu njanjie kumwira ndikumwira direct no ni ngumuharia ndimwire atiriri waiguaga niki mundu akoraga andu makiambaniria ni hakoragwo na nditimurano thigi thogo kenjimiti atanga ni hakoragwo ngana thakame ni hakona thakame kamwe he hindi agaga yo ni thiaga ni tukugiginyana ndi mundu athiaga uthiite
You know, ngajia kwariria mwanake uyu kaja ko mwiritu ri yarugaruga muno kanitha-ini ri ukakorwo mwiritu ni wa muria nigetha mwanake uyu tondu ni makiaragia ni maithia makaria na anake ati handu hau wathie muri virgin inyueri uria wambagia. And you see the problem that we are having. Na nikiona kwagia na thina ngugi mwiritu uyu ri amenyete maundu mothe he maundu ndaigu magitwate ma style deadly hura hura hau meinami oguo mihure kari ona rege huru no ekuhuru kuri manyamu maretwo ma style deadly na no nginya uge deadly mwanake uyu ndari ona ndirerorera mpono ni mundu very clean in the mind, ngoro yake ni njega ndari arorera kindu koguo we oi andu ndeto ino yathie ni murorane no uyu nake ni wa ma style deadly yamenya hindi keki ukaga iguru ria kahiu mwanake ni araigua uguo ati keki ndo yo ke iguru ria kahiu haya mwanake ni araigua ati microphone ni nyitagwo maundu ma ngoma mariku mayo ranyita inyititwo ta hura kanyitage hura ngengere yo ika abda nyita ngengere ro uru mwanake ri mubango wa Ngai wari atiriri ngugi andu manyitane andu eri virgin you get mundu toy no giotoy murutane nigetha ndukana compare the problem iri raigira tha ici ri muiritu ni amenyerete mastairo na ni acemani na kimundu gitiri undu kiramenya na gitiri undu kirenda kuonio tondu mwanake na mama mwanake nona irimo igiri nduge in quotes irimo igiri andu eri matamenyete maundu maingi no mathondeke muci wao no tore muno. But the problem ira twiho ni atiriri andu aya ni mamenyete mastairo maingi muno oneke kana surprise you no the Wendo hikanita ni hikanitie no ukoro kahari havaga sex gukira tutigacoke kuhuthira kahari tuhudire kahari. By the way, people who are outside, it's not personal, people who are outside marriage ona tutige kuhuthira kahari anake kahari tugage Negara tiga kora singular really go plural. By the way, that is the truth. Matahikaneti no they are having sex more than people in marriage. No kwanja ni marona varieties na ni maracenjania no nyita riu thina ukaga atiriri andu acio maroka kanitha-ini moka kanitha-ini ri magakora anake maturite ku me innocent akio ndakwira nie no nginya tuikare thi undaririe unjire ukoretwo kunaku tondu uka we mwanake uyu urahorerete hau utaroy undu ndoe mastairo ndire macio rathie kumuonia waje kumigiria maundu atari thiini wamo and that is where the problem will start, you get. Haya number 2 ako ni mwanake ringi na mwanake anake nikio Ngai imaga nake mbeca muno tondu possibility ya mwanake kuiga thingu ena mbeca ayasa ni hinya muno ena ngari agikara one bedroom nyumba ina fridge ina dispenser ina TV na wifi nyumba ina yani nyumba ina tuindo tu tuothe ina microwave ona tondu moiga uguo jario madebere ya Ngai ora describe gwa kahari mwana macio mothe yao yangengero ndauga atiriri mundu gwake kwina fridge kwina fridge kwina microwave mundu wina one bedroom na mundu fanishite nyumba nena mbeca na ti wa kanitha muno ndangeiga thingu no we have to agree kindu kimwe gitumaga andu maigio thingu ni thina rio tumaga mundu ikare muthingu Ngai ni atumaga andu maikare na thina nigetha maikario thingu tondu ni oya mahembia mbeca ni ire options nyingi mbeca ti njuru pase no mbeca ni ikoragwo ciri na mirango mingi ya andu gwika maundu, you get. And especially for the young men nikio mundu uigwa atiriri waki ungikinya mwanake wa kuma miaka 24 ungiona ni wanjia kugia mbia ni warikia mathomo hikania wanjiririe marriage hau no titukore wina thati ati no gwibanga ndiribanga nikio webanga ndukimaorie muthenya uria ugatua kuhikania ugakorwo wi mundu wa mastairo
na ni ukagia andu muno tondu mundu ri mundu wambitie gucama sex thina ukoragwo uri uyu that ni ukoragwo gika comparison. You see, ni ukoragwo gika comparison to an extent ati kuri andu mari thiini wa marriage muthenya wa muthi ngugi na mundu akomaga na mundu physically no mentally aigaga mundu ungi mundu ucio uyu mena kihaha ri tuge etagwo tumwite atia tumwite Sheromithi Sheromithi kana Kijo kana Shiko kana Shiro ena Shiro haha ri hakiri ciake ri cikoragwo cikimwira atiriri araririkana kihiki acemanitie na kio Mombatha kietagwo Hadija kiaugaga mbu riu ugakora atiriri mundu ucio we physically haha no emotionally handu hangi no muthi riu ona kondeto icio ni cio ire direction ingiri nikio ngwendaga twarie maundu ta matatu maria andu aya ngukwirite turaririo muthi aya maretana ma babe aya maretanaga ma babe na tha ici ni matigirwo na tha ici matire nene hari no ngi wahirirwo ihua gitigwo good hari umuthi ngwendaga twarie riri uria mundu ageire gwika after breakup na breakup ngugigwene cia mithemba mingi muno breakup to nginya korwo ni ya wendo kuri breakup cia family mundu ni ahitanagia na brother yake mundu ni ahitanagia na muciari wake kuri breakup cia wira-ini na riu iria main riu ni no ya wendo neo tukura muno by the way tondu ta riu ri nona nginya breakup yuka thutha wake handu hena attachment ta riu nawe riria wathira high school kuri andu mwathomire nao miaka ina ithitiguo no mwaka wa mbere wathira ri wambire gutara tutigitie miaka 3 acho tugiga KCP ri ni ri twakona kabodi twambagia gutara countdown twatara countdown koguo thiini wa meciria makwa ri akorwo twathomaga na ngugi ri ciire tuici twendaga nacio twi primary ri ni wamenya no mugutigana nakio ha meciria maku ni prepared na iria njaganu riu ciambagia kwihariria ati nigetha giathie kiarua ri tondu nikiiguaga riu anake ni mehuraga mbiro riu gikanjia gubanga kwanza he kimwe icio ni tukaria hindi ingi he kiageririe na mukeregai mwana icio horo wama giathire gitari kihonu giacokirio kuo githiite kweria master deadly riu ri twi cukuru ri mundu ni aharagiria but you see thiini wa wendo gutire mundu wiharagiria for breakup gutire mundu gutire mundu ugiaga ihua kahuna na gutire mundu ugiaga ihuna mundu tiga ni thaici anini muno gutire mundu munini ugiaga ihuna mundu ahena mubango ati ni akamutiga ati atigwe bebe mama kana bebe daddy mundu ugiaga na mundu ihuna mundu wina kirigiro atiriri ngugi mundu ni tugutura maisha ni tuguturania muturire nake ni tuguthie nake handu gutire mundu wambagia kwendana na mundu ngugi tondu we ona ndi endana ndukire wa rimwe iwe kai cwe guka mwena uria ndi tubitigire iheka hari no turie ngugi ri tondu no wega ukiarangia ri we utanahikania wa ciura iria mundu amumunyangaga asa ni ndiguthukia gwakwa ni ndurete ndivanju we okirora ta gwathie no ngirora wiridio maria ri wiridio maria hau no ngutetere kau ndari no thingudi hau uthi na muno ti uthingu ni kuhinyiririka thina no thingu na ile twara muranjigua tiga kuga mwanake ucio ni mwega tiga kuga muthuri wakwa my boyfriend you are nake ni ona ndimu supportaga akoragwo na time yakwa uyikona mundu umekwanza wina time yaku nyingi ndakoragwo kindu sira bodo muharu bodo die andu ale mwe gaf ati nie ma ndironire a man Pastor Bull did only advice haha kuma da separate na ithe wa ciana ciakwa there is a man uri okite Pastor Bull rucini ndirakora hi babe ngakora hi love muthenya-ini akahurira nginya video ona ni ndiramwagira time my sister mundu ti wendo arenda ni mbia ugutuba nginya makedi ni mbeca uyu ni ukurera ukirera ciana ciaku mundurume busy ndonekaga mundurume responsible na muturire ndonekaga uguo ni akoe busy na maundu maria areka na uri break up ici ri andu aya ri ni wacamania na mundu na umenye ngugi ladies kwanza ni mendaga muno arume ithwe kiundu kia wendo ri
By the way ithuĩ na feelings tutikoragwo kiundu kia wendo wa dada ni wega kumwiraga rimwe ni njona mugitarwo anga wenda kumenya mundurume okwendete ageketa no men are not that emotional. There is no emotional attached to anything. Mundurume no ni wega riri ngugi haha njuge na ni wega munyite wega mwiritu ni wega kureka wendwo ono gikenda mundurume omurori oguo mwende tondu break up iria njuru ni ya mundu uria we wendete na ndai na feelings ciaku tondu mundu ucio ndamakagio ni ngoro yaku ameringithanagia the pa yenda gwatuka yatuke airetu ni tamaka ni ndanona ngugi muiritu arumireire mundurume no menye na warume aingi tondu aingi ni wendete Ngai no matimwitigirite ungirumiriria mundurume tuone no ni keki numiriirio ona atakwendete for a man sex is not love. It is not. By the way ona ungikoma na mundu nduri no horo nake we atiriri ngurie wakiuga uguo aikoma ranyoka na guoko ri baby ona ungithie tauni-ini citu ri gutire tauni itari airetu akwiyendia kimwiri na mundurume na agarume Ngai atuiguagirira tondu riri mundu utari wona ona ndu yaumanite naku wa mukora na ndu niramenya ni akomagwo nake ni andu angi mwaiguithania matano na wathie waruta nguo ciothe mucenji uyu na ndungiconoka ukihemera hau iguru we Ngai ikayarume ti Ngai uri twagire gutuiguira Ngai ugatuiguira tha no me nginya ti ati no ithuĩ nginya Bible-ini he mundu wetagwo Juda na niguo ekire he muthuri wetagwo Juda na niguo ekire onake acemania na muiritu wendaga mbegu muiritu ucio akimenya muiritu ucio ni uraiguaga akuithirie brother yake acoka akiona na brother ya ucio wakuite etagwo onani athi gukoma na mutumia ona kuri arume mahana maonani nginya riu real life onani riria amenyire brother yake ni akuithia thiini wa culture ya Jews ni gwakoragwo na kuinherit guthambia ona ikuini tene na kwari maundu ma guthambia ati ako brother yaku mukuru ni akua ri no woe mutumia wake mwana uria ukugia ri tiana icio cia mbere ti ciaku ni cia brother yaku guciarira you get koguo ri nigetha ati ritwa riake ritikorire riu ha Bible no hari kanda yetagwo ndirauko ni ora rume mari ahuthu yetagwo onani niwe gwetagwo muiritu uyu ri Juda uyu ri I think the son niwe wari wetagwo onani mwanake wa mbere ahikia muiritu uyu ri agikua matagite mwana onani akirwa atiriri ndugicoke nake akiona ni mari safi muikio ni mari safi no onani ndenda kuhe muiritu uyu mbeu endaga kuigua wega koguo ri akoma nake akinya ihinda ri hau no mariko maugaga agaita mbegu ciake akinya ihinda ki ihinda ria gukimijia kugina mundu atua guita ni ndiracokire kura andu aria matanyitagirira mauga tutirinjithagira pastor ari aganu na niguo muraturuma guku mingwethe ino ira kuria muguthie riu ri kande yo ri onani ri nayo bado igikua Ngai akimiuraga yo ni Ngai wa miuragire ni guitanja riu mwini tu akiona atiriri nie ni ndamenyeka nie gikoinda igwa makitwatwa kero gitune I don't know about that aririo nie ni aguikara ogu agikora muthuri ucio akimuhenereria muthe na ni mundu wi Bible-ini kwanza etanitio na kigoco Juda ai muthuri agithia akihinya ekuhinya atia ati kai kuhinya go atia ona kiurini atiriri aikoro cio wi Bible-ini ni arahihinya ri ngugi wako mundu uciarirwo kimende ri ona guka we ndari Biblia-ini so we onake ti ndari Biblia-ini we nginya nduri wakinya kundu kuria ona gutigwa nyito na retanitio na Bible Ndokugi arume Ngai atutiguagire tha riu kiuma ngoragire tukiaria horo wa break up ona ungikenda mundu tiga kwe express kwirekereria kwineana tondu hadi break yaku ri kitakuramba sawa ni una ndake no wera iritu atiriri mundu menda kumagana we to ni akwendete let me tell you no takumira one sex to a man is not love. It is not. Actually, a man can sleep with somebody they hate. Muiki onarume makira na galiu tha cindi kanemera na kana ndahonokire ngikana uko ukire muiki ucoragirwo ni arume mwitio wake no ri etuaga turamure ithuothe eragwo ithui no nginya tumuthiuruke na arume matire thina kwanza arume aganu mabangite kwagana maguthiururukaga na kana makera na uri mathiururukire ri
Shaitani arohotwo shindwe likanta punta kata hiyo laini hiyo laini ni nai ndorete ndugamite liva konta let me tell you aiyetu amenyaga atiriri mundu rume uguthuire no akome nawe. Sure, you are right. Ona akohe mwana ndari no horo na andu arume ara matare madiri kuri arume matare riri no kuri arume methina na mbegu ciao kwi mundu rume utari thina na kurekereria auga no igwe thondeka ingi na ngihetwo buri one na nikio ni itakoragwo ndi wa gwethanira you see kaundu kare kariri ahiki mauga kana hane maruga ati njethera mundu tondu mubango-ini wa Ngai it is not a woman wageire gwetha we wageire gwethwo to mari kauga atiri mundu ria we whoever finds a wife koguo ri ti mutumia wethaga mundu rume ni mundu rume wethaga mutumia. That is the plan of God. Na reke ngwire ndukanende kuhikio ni mundu rume uria we niwe wamwendire na agicoka akigia na interest thutha-ini hari we. Ndirathire kundu kungi ndirakena muno mutumia ungi arauga atiriri mutumia nyina wa murata witu arauga atiriri o ni muthuri wakwa na niwe wambire kunyenda mbere ya ndimwende anyendire mbere ta Jesu. Arangenia muno mutumia ucio na iritu ana uguo ngumera gutire kindu kiega ta mundu rume akwendete mbere ambe akwende na ti akwende akuhikie ambe akwiriririe na njiri andu aikiaya gutire uikona mundu rume urakwirira ndirire gukoma nawe umenye ucio ti mundu rume mwe ucio ni dada mwenzako mundu rume urakwira no nginya gukoma nawe muhonoku ni ageire gukwiririria wa muhagi uguo ukora nginya ni aje guikia njara mihuko to gwi kundu kwanje kuga kanu ya jenga nchi kanu ya jenga nchi chama ni kanu mundu rume nomo akuhagi uguo ajiri nginya kwambia gutunihia maitho nginya ukona angi mambagia kuinaina uguo moko na maguru angi makanjia ngia guthioma nderaga handu angi aire tumemenyagire muno kanda ingi twahoya nacio handu kande hayitwo ni muhiki uguo tugithie mahoya ikianjia mahoya kiuga oh Jesus I rebuke you I come against Rari mikuji mundu kanu wa rebuke mwathani I come against you. Mera asa Jesu rugi rebuke Jesu. To riu ni uri ehutithirio. Na riu nginya kiaje kunjuria kande watiri ai kai ndiragwa ngimera pana brother. Wewe uko chonjo. Tie kumahaga. Tondu riu kirio gwikari tie kumahagi tondu wanjia kwarahura mawigui. Riu ri ladies ngwenda manyite ha tukiaria uhoro wa break up. Ni tukwaria maundu maria tukwenda kwaria. Kindu kia mbere utigagire o toria noe ona Jesu noe tithu twamwendire mbere we ona ithe twa nie ndoi nio ithe ndiere gukwe story nie njira kuria kana gakwa rimwe tukiaragia hau o kana gakoria wewe ume okoka ndoi ciana cia tungatiri ona ungikoria kahoirwo kuhonoka ni twothe gaciara gwataga cia ogeka honoka na nikio amwe macoka guthuka tondu matiamenyithio nginya kuhonoka niki riu ndamoragia ume okorewa na nani kama gakijura ni wori ni okoa riu ni no nginya ndute wira wa gugatariria na ngugi unjurorete riu maitho maku ni manjia gutaho ndoria bari safi riu ri kana gaka gakwa ri no nginya yenjie gukahariria atiriri kuri ungi wa kwendire mbere kugu aire tu amunyite either we gaf either we UK either we US either we Europe either we guku Kenya gutire kindu kiega ta mundu rume wambire gukwenda na mundu rume ndamba kwenda ngoro aca ati ni nataka mwanaume atapenda moyo wangu aba kuona kindu mundu ngioba kuona ngoro yaku no surgeon kana Jesu we mwene mwathani ni wambere niwe au na nikwelire Samueli nie ndoraga ngoro ndaugire andu maroraga ngoro amwiri nawe umenyere na no nginya hakige ngurani ya mundu na Ngai riu ithuĩ turoraga kiria turona mbere body thutha kuhana atia you know gashape na nikio njiraga iritu tiga guikara ta mungwethe tiga kwirekeria ta ng'ombe cia mathai tiga na natural tigira miti wakona hote kwirubure tumazi we wiririe wakona hote guthondeka tubutu thondeka wakona ugacuiri thondeka
ni uru muno hituke uguo kaigwa mudada wa nunga takaburi ne kanitha nyumba-ini ya Ngai nyumba-ini ya Ngai ni taugire njeterere Ngai mundu anyenje uria hana gutire mundu urakwenda uria hana look good ona we ndurenda haure turumie Orakewe mwere atarakenda ndiki nyamu ino mundu tendete ri mundu tarahota kuiga wega so wige wega nigetha mundu atuike attracted to you riu ithuĩ twatuĩka attracted to you ri na ithuĩ tumanyite ũndũ ũyũ na ngũgĩ nĩ ngũwaria mũndũrũme mwega nĩ ahoyaga keki na mũndũrũme mũru nĩ ahoyaga keki na ũngĩkona mũndũrũme harĩ kũndũ ndĩrarĩ seminar mũirĩtu anjũrĩte rĩu tũkũmenya atĩa ndĩramwĩra atĩrĩrĩ wewe mũirĩtu nĩwe wĩkĩraga speed governor ũikarora pastor itiĩkĩragwo speed governor especially cia restaurant ndĩmoĩ kũiga speed yao no mũndũrũme ona kindu arenda ona muhonoku aririkanaga arikia ngai mama nini chairman wa youth akiharukia shati ndio na nĩaromire eni ona rĩngĩ kana rĩngĩ muthuru kaina ndi muthuru wa mundu ugaga ati nĩ nderoda na mũgĩcemania ndakwĩrĩte to nĩ akwenda so what you do nginyonge muhunjia Alibabu nagira hau iguru likonta nĩ arogwĩka wega nĩ araririkana Ngai arogũtungata ndionire mwina Johana Ngugi ndũrĩ itherũ we okay ndikwenda gũthiĩ raini ĩyo no rĩu nĩ atĩrĩrĩ no rĩu nĩ atĩrĩrĩ mũndũrũme mwega nĩ akũhoyaga na mũndũrũme mũru nĩ akũhoyaga difference ĩkoragwo ĩrĩ warega rĩ abehavior atia you get wa muimari behave atia thie na kou tondu reciria ni kia ngoroba hasa nĩ kũrĩ mũndũrũme numani nĩ kĩo reciria wĩna kĩo special nĩ kĩo ũrahe special ini uko nayo wenda are mũno ũkinyĩra matunda rĩ aigire ona tiberu karu mũiru minjũru mũno nginya gũtũmĩrwo mbica cia hiki angĩ hata sasa niko na huyu kwani unafikiri wendie mwanamke ona kabathi arĩhe mũhiki mũhetũke nake mbere yaku I am telling you Riu aiki the next relationship you are going to enter into wabe ukorwo mundu ucio ni akwendete ni kindu kia mbere ni akwendete nigetha nawe tondu tugaga atiriri women are incubators kiria wa muhe nikio acokagia ungimuonia wendo ni agukuonia wendo now hau ni ugoka muthenya ungi tugike twarie qualities icio ni wagiteirwo tuge ni mwendanie wateo wiki atia wateo riu twenda kwaria maundu maria mundu agire kumenyera na tukumaria na ihenya kindu kia mbere wateo itikirikana ni wateo ukiachwa achika ukitupo tupika hura hau wateo kindu kia mbere ni wambie gutire break up huthu ngugi gutire kwanza ya mundu urendete na namba 2 uithi kwenda mundu witigagirie kawendo we ti akweneana wi wothe ti akweneanaga uneane mwiri na ngoro na meciria na mbia uneanite indo ciothe ni ukua thie kahora no wateo kindu kia mbere aba witikire kimekuramba kimeharibika ulikuwa na nugu wa kindu kia mbere ni gwitikira ndera guthi na ihenya kindu gia mistake igi andu mekaga nene muno ngugi na niyo ngwenda kwaria haha ni andu ni maragia muno mateo ko silence ni kindu gia bata muno wateo wambokire uhorere hanini andu aingi mahitania tia guteo mahitania mambagiriria Facebook naweza kaa peke yangu mundu ti uheanaga muoyo love is a scam ugacoka wakora mundu ucio ni aruta nginya mbica cia mundu ucio na muthenya wa mbere na ni anjia kumuruma ni anjia gu consult airetu angi nginya muthia gu consult uri uratumire uteo cause ya guteo ni wathie kumu consult cause nayo ni muthuri waku mwina ciana igiri no gitumi gia guteri ni muiki ucio urathie kuhurira thimu ucio urathie kwariria na nikio ndakaniria andu aya family yaku ni twike yaku wateo abokire tigana na my best friend kiu ni kindu kia mbere wa mbere witikira ni wateo kindu gia kere wambe okire silence is golden holera aboholere wicirie na by the way ni breakups imwe ikoro ire kirathimo ngugi do you know some breakups or no mwikena mundu miaka 10
agutena muhitanie ikoni kirathimo giaku. That's the beginning. No kore gikaini onete mundu no gakuraga. Mundu no gakuraga na depression. Kiguta kaya muke haha. Mundu no gakuraga na stress. Ngugi. Na riu ithu tukimuga riu I can't believe I've wasted my 10 years. Urenda nginya ote ningi ingi 10. Uragirwo hau. It's a blessings in disguise. Sometimes by the way andu aria mana ina nyimbo njega muno ni hindi ria mateirwo. Andu aria manauga poem njega muno. Andu aria maneka ta riu live ici wikaga thaka muno. Ni hindi ria wateo. Ona interview tumeraga ona koru haha no wota kuga ni ndiraguthukiria. Abotige kuhanyuka. Abogere ihinda ria kuhonia ngoro. Ndugatengere muno. Ithuĩ twendaga makirira ukaibukirira. Mukaga kiande kia ngugi na kahari. Kora mundu nginya ni arauma hariwe. Athiarire he kahari amunyite. Tondu arenda mundu angihari. Ake kahari akamunyita wega. Nginya ni kumwoya uguo akimwira mwana wa ithe witu ni ngoma. Iyo ni saitari. I'm there to show you love and affection. Tia kwaria. Take your time. Na ko ni ukwaria select very few people. Ari ongeikara thi ngugi. Ucie nao maundu maku. Tia guitururira maundu mothe social media. Tia kwira andu othe social media ndingikuhikia. Na riu ha njugio ngugi. You see, andu ani marahithingicwo muno ni social media. Marriage ciothe mona cia social media 90% is a scam. Andi andu mako wira. Aga o family, aga na o family. 90% ni andu mako wira. Mako wira. Ni mbeca methaga. Na niĩ andu majete turega gukuona ugitwikira videos mukiaria rimwe nitukaa nake utuku wazi na hoel na tiko ciothe ni ria na tutirakiuga ciothe ni njuru ci nyingi ti njega ai riu na njugua ni njega ti njega andu arĩa matuturagiria ateng'ania na ahirwo ngari actually 90% cia ngari ria nago ni maheni ni ngari ko ikendio nikora ni kambuni ciendagia mĩgũnda nikora ya andu haha ti ni arahirwo mũgũnda ĩka ithatũ no ndabiathia he nyina kwana kio cio maika kwa ukomba ndabiathia he ane kwao aingi ni maheni koguo nduka build akoni wenda ku build relationship yaku either ukiingira kana ukiuma nduka build na social media nduka build na ate model yaku ni ang'ania andu acio makome wira ona no makoma kiranĩire mateuika nyumba ĩmwe muthenya wa wira magathi makanyitana makahagana see my honey see my sweetie see my baby ikiuma hau ireta na mirura mazo kama koragia niki ngugi atekega atokaga na mundu wake tondu ni ramba tondu kindu kiria kiega muno gia kuri ni wagire kuhitha tiga ku expose mukaguo ti tu bedroom yaku ihana atia no iko ni uthukumaga no ndu ucio akoni uthukumaga we ingira ikuo kamugwethe kangihana murumeri na nginya no likes 20 makona cio ri nginya muratuonia mwinui na nginya likes 20 mutirakinjia ni ciaki marriage ndithondekagwo na likes tondu andu angi maracia likes ati likes nicio iguguteithia ona wateo ndungicokio he mundu waku ni gwikirwo likes nyingi tondu uramurumire tukarie muno haya Kerry number 2 number 3 tondu one twauga ni witikire wambie gwitikira Kerry ndugakimuture na social media ndugature na social media number 3 please tia utindo giite mundu ucio no murumirire let that person go niä må itå ä rä a kå ngora kanjä atä rä pastor he må ndå ndenda tå teithie ngä må ria å rä kå kuna he kada ndenda tå teithie na ndenda mä teithie tondå ndirona mentally affected ngä må ria nä kä tondå nä arahegerera maå ndå maritå ngä må ria is it your brother or your husband or who okay nä my ex ngä må ria kogå rå kaga what are you saying atä ndenda kå må teithia nä getha maå ndå marä a arangereirie tondå andigire na mwana å mwe rä taka ngimuria we niwe wari wa mbere taiguite na iritu agi ngimwe mungwethe we ni warabatara kwamba guteithio we wina thina ati mundu ucio ina andu angi eri ena baby mama cia ngeri na ati ndiu ndenda tumuteithie ndakagie na mwana ungi reke athiaga ucio niguo wira wake ucio ni muni aruta wira uria eteirwo so mundu mwatiganari please cut the links andu mekaga atiriri kia gituma twira andu ma block andu mundu ahoyaga ungitigana na mundu ngugi tondu ni njui nie ndanatigana na mundu ndanakwira nginya shopping yakwa ni yorire ni yorire nginya guthii gwita mundu guthii gwita aciari ati mam na dad ti ndoka ni ciorire
koguo nie njue gutigwo na gutigana ni kuga atia ni njue kurumirira mundu mwaka mugima na agacoka arite indo ciaku gwa ngware ucio agacoka akwira ni nyona tutingihotana ngware yo ya mundu irite ne murita heka indo citu urau uria ngoko uria ngoko kimenya nduranyenda uria thamaki uria uthiurukie ucoke ujatiriri you know I see it can't work between me and you na hindi to nie ndimuhono kuona keki ndiramba gwitia niki giatumire ngoko waki magego-ini waku airetu akiona githiaga out kiiretu gigathia out gigetwo kundu mukawa-ini ta guku Rainbow agetwo agoka karia agakinya thaa 3:30 na hindi yo ri umenye twaugire atiriri ni operation irahariririo no cindano reka ni surgery irahariririo no mikuora theco ya kugandio no kugandio o hindi no athie gutheco wa mwico ukarega kugona kamera Ngai ni ngoinukaga you know I was not expecting this kind of thing we ukiria ngukundu kumenya ni ukuria uri henaki no kanyua nginya waina nduri thoni ngwara na ithatu ri Yeti cia kugandia rigetha surgery rutike na nduri thoni ni ndio rauga atiri ni you know ni ndigwiciria maundu ta macio you know guthie kubiugira rumu you know reke ngwire na ni ona wahurira thimu ati Pastor Bull ukaundute thina-ini asa ukiria ni ukunjithite story she want to kill me be killed kai oima mutikoragwo tuiretu twitu tondu ni kuria muno now my point was tiga gufuatirira mundu ucio ngi muno tiga kumufuatirira WhatsApp no malaria nake wonaga atiriri ni ureta kumenya apostiri auga atia you know that is the reason we tell these young ladies and everybody abomu block tiga kunyitwo temptation akomwina twanari aikoni ukuhota gutuhe irio ri tuhe abomu he time atugutumira ni agutumira tondu andu macokaga in a toxic relationship ngugi ni undu wa maundu maigana ona ni mabataro ni mathina tondu na kuri maikarite ni mathina kuri mathire gaf ti kwenda gaf ni ona andu aingi mathia gaf by the way gutire mundu thia ka fulfill dreams yake ni thina gutwaraga mathina koguo ri tiga wathie kuu kwanjia gwithondeka ciundo ta imagine ni uthiete ta imagine ngugi wira wa kunoga ugithondeka ciundo account ati nigetha hota ati nigetha urumagirire ngugi ati uri areka ucoke ukamwona uko na hiki ugekira ugathondeka ciundo ukona ni a propose muiretu ungi ukanjia prayers mugathondeka prayer ithia ngwire muiretu taiguire kundu twathiete mahoya kihoya Ngai ndahoya undu mwe mwathani uhikie ucio baba ona muthenya uria ukanika ndahoera kama Ngai kwanjia kuharwo na muthenya ucio aharwo na thimure akorwe murwaru homa na ni araharwo na ni mundu murwaru homa ukiharwo is a very disaster ukira hoteli is a disastrous combination mwanake handu haharwo ri we murumaniriri ni woraharwo tondu riri uhikino wathie wega na utikiru gituraga mundu ta thu yaku ikigacira mundu thuire so please tiga gufuata mundu ucio murekererie tiga gutuma andu tiga gutuma DCI ti mathie mamurorekane agirira muiki ungi ona toko gitumigio teo ri ari orenda gutuma no marekiri atia no mararutire uhoro tiga kumubeg na tiga kumurumirira tiga kufuatirira tiu ti ndokienjera mundu ucio ena u nikiareka abo murekererie mugigakorwo mucokano ri that will come tondu kuri andu mathia magacokanwo undu wa kana please tiga gucambia mundu ucio muno tiga kumucambia murari nake ngugiona ni njira kuona mundu ungi hau ngarigwo mutumia ucio na ahendania ti miaka 10 ndurite ngiriririe asa tiga gucambia mundu ucio ati ciana ciaumire ku ngugi macio mari maita maria iguire mari maita maria iguire ndurite ngiriririe tiga kumucambia tondu ona we no uri mahuthu maku nie no ngwicira no andu eri ndanaigua mundu aga confess akauga atiri it was my mistake ati relationship itu ni yathukire andu acio ngi othe maburi magore ungi na riria moka haha ukirikia ukamera atiriri we mugwethe ona we tatwire nete wekire muthuri ucio ninde moragia ukamoragia tondu riri gutire mahitia ma mundu umwe no gutigituika ati maundu mothe moru ni ndekire ona no nginya korwo atiriri ona ni haha nda participate koguo ri tiga gucambia mundu ucio muno tiga kumucambia kuri andu na ni nderire andu aya atiriri ungigatigana na mundu tiga guthii kwira andu ao kira kirathire na mbere ndukanere nyina
ndukanere brother ciake ndukanere mami wanyu ndeto ciothe tigagia imwe ndukanere sister ciaku na brother ciaku ndeto tigagia imwe tondu ni guthiaga kiundu mugacokanwo kana ona mwa gucokanwo ri mundu ucio agako tondu ningi ni mwaciarite ri we ona ngoro-ini yaku wa muhera ri mami wanyu ndakamuhera nginya agikwenera kawa na ni ndauga ndu umwe uria Kimani atigire eka Wanjiru guku ona mathiko makwa ndakanoke maundu mangi tigagia nako no no nginya witurure ri thie wethe counselor kana wethe muhunjia na muhunjia ucio no nginya urore na gutikira advantage tondu maguta tondu ni mwega kuhaka andu maguta inyu no nginya urore nginya no urathi guitururira ri no nginya ino nginya he mwiritu wiriga kunjira atiriri arindi eriga kunjira atiriri ite kumweta ritwa ni athire kwi muhunjia mutumia akimwira uhoro wa muthuri wake no muthuri turaria nawe ni oire muthuri wa mutumia muthuri ule weragwo ni muru wathi kwira mundu munyotu maitia maria akiria ni ariri amwira atiriri no yo ndaheaga irio no gitanda ati gitanda kiu nikio ndirenda kiu nikio ndirenda agikora atiriri ni atunywo ndikana wanyita koguo urore be careful information ya gwaku ukurutira u undu wa muico ngugi tiga kuingira relationship ingi njeru nigetha uturithie mundu uria hau niho tuma ama style deadly kuri andu maratengera muno nigetha aturithie uri ungi actually gukira andu mekite nginya mohiki matari mama ngoro-ini yaku ni weti kuhika urenda ngoro-ini yaku ni we mundu nigetha uri ni wahika we mundu me ni weti mutumia urendaga ona igongona riu rirathia ti mundu ucio we urendire woya mundu nigetha uturithie uyu ungi so tiga gutengera relationship na ile tu aya marethwo maroywo woyo ni muthuri wene urahikanitie ndimeraga maundu meri mundu wothe uhikanitie mundu rume wothe wanahikania especially a man wanahikania agikwira uru wa muka never trust the information, trust the source. Wetike information ino wero ni mundu niki no another source tondu ginya window ukamenya tondu no ko ni wororagire muka na we kugira wiki atia ukuragwo koguo tiga gutengera relationship ingi na ihenya thie kahora na andu amarenda na especially single mothers ya me haha ri uigacamania na mundu rume tondu kuri mundu haha na ningumeraga kuri mundu haha akowa 35 ri 35 40 ndugacire no ucemanie na mwanake igakora mwanake wa miaka 40 na ajuga ite guconoka kahari woe ugigacamania na mwanake wa miaka 40 utare wahikania na ti baby daddy handu ndari ciana handu na ndari na traces cia kuhikania handu ni werenda kuhika wa mbere wahikio ni mburi ni ng'ondu ya mundu ya kuhikiani kondo ndume kondo na hii si ndume hii ni kondo ya kike na we mundu rume hari age as a African atagire ukoe wiki na kabatu atuete nie ndaciarithie muiritu uyu ngiuga nderarere mwana riu ni hindi ndaigua atiriri now I'm in a position no hikanie you get ni ndahikanirie ngihikania ndi munini muno tondu na wanake kuhikania wena miaka 23 hari thina munene wake kuhikania wi munini muno na wi mukuru muno koguo ri mundu uyu ri urathi gukuhikira urathi thini wa break up ri tabo muri kimwe ni wenda uretha urenda kuhuthira guturithia mundu waku wi kana urenda mundu wa guikarangia kamwira ngoro ehone no ikwe mundu kwega nigetha agakuhe bia na agakuonia wendo no nigetha muturithie muka aga post kwanza kirimo kauga tere unaona uyivenya ni love pakala ni no kona ndara postaga muka mbere ndara mu postaga ona ndungiona ndara mu postaga na ngitiga oguo ena mbica ya muka na yo mweru undu arenda kabica kanda handu enyitete muhiki oguo igongona-ini guoko ikiumira ningi eno ngi enyitete riu ri rora ndukaingire relationship ingi na ihenya ndugatengerere nginya ukaigua ngoro yaku ya hona riu hindi no uthie wambiririe mapenzi ringi and be careful ukorwo wi careful tondu andu aingi maratengera na ingi ngugi ndakwira aingi arume na hiki maingira guturithania wona murume guo ni arethire mundu nawe ukoyana na kaba wana na muthuri wene kaba wetage nguku wi baby muko murieri ugekora handu Facebook oh my love mutumia akwa kuria screenshot nikige kidona ati uretwo my love my everything ni mundu warakarire aigia relationship ingi take your
time nginya riria ngoro kaigua atiriri ngoro yakwa ni yahona undu wa muico ngugi nigetha ndikie tiga gutura akariria andu ya kuburira andu tio we wacha kufuria wanaume wote kama maisha yako wewe uyu twihura hau nyamu arume ni ngui gutire mundurume ono umwe ungi trust thi no we tuguthia guturumithania na mungwethe waku ni wewe kiriramba wewe ndiye kiriramba we tiga guturumithania na mundu ucio. God has preserved so many other good men. Tondu andu aya nginya ni maramena Ngai na ndimeraga hindi no Ngai ni mundurume ndia kwiri he mundu wanjirire eritwo ati Ngai ndoragio ciura kiuga nake nikio thuire mwite ucio wa Ngai ucio mwite wa buruburo ati ndingimwenda ndikira mundu to ucio riu tiga kurakarira andu tiga guturia bitterness iyo bitterness ni njuru muno no igirie ukona mundu ungi mwega tondu Ngai no akorwo niona wega waku na genuine you are a genuine woman nima niwe wahiteirio na tutirarega niwe wahiteirio ngugi tutirarega niwe wa playirwo tutirarega niwe wa munyitirwo ni wa munyitire kumbacu no tiga kurakarira andu othe undu wa muico ri uhoe Ngai ahonie ngoro yaku na hindi no watigwo ri ndakwira ainiega maumaga hindi ya break up atangathiega moneka hindi ya break up etha kaundu ngika thie kanitha ingira kwaya anjia kuina na muthuthi ucio ka ina nyimbo cia gutemana kava thuri maikare kava thuri maikare ndadoria kirigiriro ati nacio ngoma njuru ngoro-ini yakwa niciuranagia tukurora ngokira ndiba bothe uine nyimbo kaina ciothe cia gutemana ciothe nginya cia Beni Githae witwe mundu begere tu ni atumia muno keragwo angi maugaga ni ukaino murorete angi maugaga ni agima na ti agima oni wamenya waikiria kwaya ni getho murume etha activity gego tuka busy gego na ndugetikire kuhurika hau munirikane kuri andu wonaga mundu ni atigirwo ukona tatwikire orphan ukona nginya ni yatima tiga wa mapenzi mpaka wa maisha watigwo ni hinda ria kuria gwithakaria ria kwiyenda ria kwimenyerera ria kwidiscover umenye tariu ni ndio ndathie kiria hau ku ndathie tendeta na nginya mam na dad ndathie kuo ndakithie guikata miaka iri na nginya ngenjeri woini ngenjia woini tondu ni ndagire ni hinda ria kwirora na ria kwimenya koguo riu no date next ri ndio twaga kuoria maundu maria mundu emenyaga wagire kwimenya ri date next ni umenya atiri mundu ru ndira date ri ni ndiuwi na ni kumenya haria nguiga mihaka you get ndikwiturura ta mundu muritu na ni ndagia time na Ngai wakwa ni ndacoka tondu andu amwe meheragia Ngai giti-ini kiao makaiga babe ogetha mebangire disappointment ko Ngai amurathime na andu aya njukaga o muthenya kumera atiriri marriages are working yes Ngai ndangiaga kuhe mundu mwega tiga kororo icio cithukite they are very good marriages ungithina hau anyu ore coco wanyu na guka wanyu mari o hamwe na matari nginya ngari na we niguo wethire mundu wina ngari na financial stable you know marriages are working na Ngai ni ateithia andu we na wehoka Ngai nake ndaga guconora Ngai witu ndakimurathime riu ndikina kuga no ndiragiaka na mundu uri oraigua no ende gutunyitirira tariu ni turabatara mirango na ni turabatara mabati ma gwaka office tuthiite kurikirio na ona endu iriga guka ni ndeteire ni guka ni turenda ni rutela kwajia gwikira mabati ma office koguo mundu raigua no ende gutugurira mabati maria manene maria metagwo atia maria ma box profile one macio mundu raigua no ende gutugurira macio ni turenda mirango tena ya cioro tondekete cioro thaka ni oka kuona kwina nginya bafu nigetha moka seminar undu magoka makena ihinda riega muno kuu mundu raigua no ende gutu support kunyitira wira wa Ngai mundu raigua no ende gutugurira ite tariu igite kiega hari ite ici cia rendi ciuma 2500 koguo no ujaririe namba yakwa ni 0721 151 743 ni mukiro ni kahari hau no nyandikire WhatsApp ni gukunia etwa Ndegwa kana Duncan Karigithe 0721 151 743 social media ciothe ni Ndegwa Bull wathie Facebook Ndegwa Bull wathie TikTok Ndegwa Bull wathie YouTube Ndegwa Bull Ngai witu ndake murathime na mwike wega tuhoere mwathani twagucokeria ngatho ni undu wa gutuma twaranirie ni tondu ha niho tukamatha ugi kuri mundu ngoro yake kuinamite akarigwe kwambiriria naku no ciugo icio twarie ni twi ni ikumuteithia nigetha ahote gucope na gutigwo ona ahote kurugama ringi na ahote gutwarithia muturire wake na mbere ni wega ni undu wa channel ino
ya Ngugi wa Karanja TV ona wega ni undu wa team yothe mwathani ona eroreria yaitu all over the world kule matwirolagira makarathimo na magasupport mawira maria mothe makoragwo guko nao marathime no meke wega aria meririre kugia na micii mwathani uromahe micii aria micii yao ina thina na no ituike mwathani no ituike repaired na thondekeke uromahe kiambiriria kieru na waria yao yathirire mwathani uromahe the grace guhota guthii na mbere na miturire yao guthii na mbere na guturathima tukiruta wira waku utwanage na ithuĩ no twikage maundu mega tugucokeria ngatho maundu-ini mothe thiini wa rĩtwa Jesu Kristo mwathani muhonokia witũ twana twetikia amen amen thank you so much thank you gutigana tari Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Tunane hidi wegi. Thank you.